wega muno makiria hen karibu sana thini wa tabarida itu ya muthenya umuthi ni Fitness Friday na riu umuthi ni urona twi bike ni iguru bicycle BICYCLE etagwo mbege we kagaikia gicagi magetaga gaikia karatuikia gutuikia twina warembo na twina Josiah na warembo warembo akumeta gwatia etagwo Precious enjoy na mwirori na kirenda we maithikiri ndenda maithikiri na uria wi mucii nako eharirie tuka kunia togucocera gwiki eto maundu taingi ungika agaka boinda ne karakoya so tuko the exercise waboine beginner so nadari aga mwithikine rere mbere niguo so ni tugukohera umuthi for the first time ready tuguthi hau turathi cigana niguthi tuthiite yes Give me 10 more. 1, 2. Agikoe mucii na kamwithikiri gaku hau 5 4 3 2 and 1 go kelebe kerere bobo 1 2 3 4 5 speed ni amata pull pull ne kuga atia kugucia na thutha and back we kurutu tani ekwa twenda ikara thi tu wike uria tureka ikarite thi o githia akahora Five, 4, 3, 2, and 6. Tunogire mwiroreri 5 4 3 3 2 and go 1 and 2 go. maithikire nogagie mundu uguo ginya ria tunaga magicaiko bara twende again pull. Our first lady ni cyclist certified cyclist ni rugamirire Kenya kiariri Kenya cyclist association tuthi mbere twende
Sign say. Suicide. Wiper. Hey, hey. Mwĩrĩ ũrarike hau haneme. Twende hapo. Give me 1, 2, 3, 4. Go. 1, 2, 3, and 4. Go. Andũ arĩa maraturwo nĩ maru Josiah. Andũ arĩa maraturwo nĩ maru rĩ, ũgaikarĩra gatĩ ũgeka o kahora. Waigua? We magũrũ. Twende swing inside. Na unaringa kidogo, Wambo. Niĩ ndigirwo na thutha. Niĩ nĩ ndũgamire. Maithikiri. Suicide. Maithikiri ti ũhũthũ Wambo. Wona mwarimũ wanyu agĩthiĩ ambatagia karĩma agĩũka cukuru. Nĩkĩo atũhũraga tambo. Tango. Na hĩndĩ ĩyo nĩ athiĩte akahĩmbwo kĩroko na heho ĩyo. Igo. Bata wa cycling nĩ kĩĩ ũteithagia? Nĩ cardio, much of cardio na coordination. Suicide. So andũ matwaraga mũithikiri matingĩrwara ngoro. Thakame ĩceraga wega. Tondũ na arimũ a gĩcagi matikoraga. Igo. This is the beat. Twende hapo. Mundu tari kurutu tani. Wigo. Lakini unaweza kaa chini na weke. Wigo. Last 5. Last 2. Both hands. 5, 4, 3, 2.
Aha, mwĩroreri. Aha. Usipotee. Mikono mbili. 5, 4, 3. Twende hapo. Mambo. Higo. Twende. Switch. Kurututa ni gutwara atia baithikiri korwo ni ndere ruta. O gucocera tu. Tuthi. Gucocera. Igo. Taru yaku speed yaki. Yakwa ndina speed ni intensity. Intensity ya 5. Twende hapo. Good. 5, 4, 3, twende hapo. Aha. End up. Bobo. Ni oyo. Kage hivi na demo na hizo. Muno. Hey. Wera uturutete ni muno. Igo, twende chini. End up. Good. Enough. Go down. Enough. The last one. Uda. Enough. Twende hapo. 5. Twende hapa. Okay, tap. Igo. Mwĩroreri no tũmaĩ tũraita. No. Twakwa ngade tuo. Ona ti twakwa muno ta twa warembo. Warembo. 2, 1. Haya, sasa toke tuhoretie ujiri tukire ha pedal nini? Ha pedals. Yeah. Ici ni cia ki? Ici ko cia safety. Ithe ndona wi ha ni ta wika nyumba-ini. Rikana hindi iyo ngitwaragio horo wa safety gym. Ino iko one of the safety. Wekira kiratu kana kuguru gwaku haria kuri ni kuri no ndu adjustaga ukahihinyithia ga kunyita ga kugatha wega. Nigetha na rio reka o no na twina movement nyingi ndungitiruka ogwe. Yes. A safety taru ya the spinning. Yeah. Safety ya spinning kindu kia mbere ni hena nginya breki. No hinya uguo ikanyita breki. Igikorwo ni gaguthiite na ihenya muno. No haha niho mundu akwa aki-adjust kindu gitagwo speed. Na muno speed ya spin yoka na intensity. Haha ungiongerera muno gathia karituhite ko ndungihota gwika na ihenya. Ungiruta gathia kahuthite muno koguo no uhote gwika na ihenya. Gakwa riu geka. Ndireka. Yeah, riu uguo ni kuruta uraruta. Ini. Yeah, so uguo ni kuongerera intensity. So ungithi gwakinya ri igakurema. Kahuthira power nyingi muno, kaenda power nyingi muno gathie. Basi ungenjirire tene tarora kuria gako kauma. Nikio gakuremaga. Kuria gekuremaga ndinaremwo guothe Josiah. Na no wega tono waririna. Makiria. So iyo ni intensity. Riu gati ahutha ndigukiriga gwa andu akwa marandigira ku. Kumbe
kumbe nĩ ngari uma njerũ rĩu ũrathiĩ ũmenyete. Yes. Tureka ki spinning, tureka biking, toning and dance. Hey. Yes. Hey. Yeah. Rĩu we inyuĩ mwĩna weight. Yes. Niĩ ndikuhota kuoya weight. Arabu rĩ Josiah iru rĩakwa rĩa left nĩ rĩnduraga. So nĩ ndĩraigua nginya kũ ride haha bike. A challenge. No menye nĩ ndĩrarĩrĩria andũ aingĩ arĩa me mũciĩ. Yes. Megwĩka atĩa? Rĩu we bata nĩkĩ wekire Wambui? Kũgũa. No warorirwo? Warorirwo thibitarĩ? Aca ndiarorirwo no nĩ ndĩriciragia ndĩthiĩte kwa x-ray tondũ ndagũire kĩara gĩakwa kĩrĩa kĩnene gĩkiuma gĩothe nĩ kũmera kĩamerire kĩngĩ. Then rĩu iru rĩgĩtigwo na kwanja kũngĩgĩa kĩara kana rwara? Rwara. Ona no ũtũmaki. Kĩara cia rwara. So rwara rũma iru narĩo rĩu rĩetagĩrĩra kĩndũ ta gĩkĩ trigger. Rĩgatura. Tathiĩ thibitarĩ twambie na hau. Nĩgetha ũmenye nĩkĩ kĩratũma rĩtrigger. Aya mũndũ ũngĩ we mũciĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma aremwo nĩ bike? Sana. Koguo mwĩroreri wanyona ngĩrũgamĩte ũguo. Shani. Kaingĩ nĩ mathĩna ma maru tondũ joint ĩno nĩyo ĩhũthĩkaga mũno na kũ-ride bike. But nĩ wagĩkora rĩu bike ici rĩ itũ ĩraritwo hanini tondũ nginya nĩtũrutire gĩtĩ nĩwona. Ningĩ nĩ kũrĩ bike mĩthemba mĩingĩ Wambui. Mountain bike? Kwĩna cĩgĩ mbĩgĩ ĩno yarĩ yetagwo green manga black mamba na kwĩna sport bike so nĩ kwaringana na bike iria ciarĩ kuo ti ta iria ciarĩ tene. Bike cia thikũ ici nĩ ciekire atĩa nĩ cia modernizirwo. Haya tũgwĩka toning tũkĩhũthĩra weight harĩ kam bike. Okay? Ready? We go. 5, 4, 3, 2, pull. Pull. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 more. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. 1, 2, 3, 4, 5 and go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Good. Dakika 20. 5, 4, 3, 2, shoulder press. Give me 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 4, 3, triceps, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Last thing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Switch. 5, 4, 3,
2 and go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. Mwĩrĩ. Waboi. Mwĩrĩ yuko na kama chaka mushire. Kawe ikagira. Yakagio. Niĩ ndakwĩrire ndanakuona kwa mũtũngi mĩtũngi ĩna gwitũ Laikipia githĩri kwĩraga gũtirĩ rũĩ challenge imwe nĩ maĩ na insecurity so twagĩraga na kũmaĩ ndobori ũgacoka nĩgetha kagĩe balance ũkoherera mũtũngi ĩrĩ na no mũhaka ĩkorwo ĩgĩtwarana ũmwe wa black ĩrĩa ĩngĩ ya yellow ũkaigĩra mĩtũngi ĩyo ũgaikũrũkia nginya mũciĩ na rĩmwe nĩtwakuaga nginya mĩtũngi 500 rĩmwe ũgakora nĩtwakua 1 2 3 4 6 ona rĩmwe 8 no ũkahota no rĩu nayo ũgũtinda gwa bundi nĩ ũndũ wa tibu tibu na meigua haya twende haya njoke ngũrie kĩũria Josiah kĩũria ndatũmwo nĩ wa Rembo woka gym tuge tareke kahinda gaku ka mwĩrĩ nĩ karathirĩte wacoka gwacokereria itũmi ngĩkorwo nĩkĩ rĩu kĩũria kĩngĩ ingĩcokia ingiuga atĩrĩ tinaritũha mũno cia mazoezi nĩ matrigaga especially hormones nĩ marehaga imbalance cia hormones cia tumia so no ũkore rĩngĩ nĩ gũtiga ĩratigire hormones tondũ no ũkoraga andũ arĩa mekaga mazoezi mũno period ciao nĩ ciũraga na makagĩa na difficulty cia kũgĩa ciana exactly kosa andũ arĩa ta rĩu matengagĩra marathon so mazoezi nĩ makoragwo na effect no ĩkorwo negative na positive he mũndũ especially kũrĩ arĩa maturagwo mũno nĩ periods ciao magĩũka gym na iteithagĩrĩria at least ease periods good so twathi dance tunaingia dance babo o dance na ile harĩa ngũhotha yes 5 4 3 and go 2 1 2 Hey, Josiah. Twende 1 2 1 2 Hatujaanza bado. Ready? Give me double. 1 2 Go. 1 2 Give me double. Tupote tena pamoja. 1 2 3 go. Go double. Go double. Nikumenyera wamenyerire kana. Practice. Wewe kama una. Go. 1 2 go. 1 2 again. Nĩ ndũreko ũngĩ recommend make exercise ici cia bike. Mũndũ wothe rĩu ka bike gakogũraga angĩkorwo no ta macini iria ũgũraga nyũmba angĩkorwo nĩ waremirwo nĩ kuma nja nĩ ũndũ wa maũndũ maku matiganĩte so no ngũrecommend ũgũre kanyamũ ta gaka angĩkorwo kwĩna insecurity kũrĩa ũngĩthiĩ gũteng'era nĩgetha gagagũteithia kana angĩkorwo ndũrĩ na mathaa ma gũkorwo ũgĩka exercise gaka ũkaiga hakuhĩ na ũrĩrĩ nĩgetha ũgeka exercise after rĩngĩ ũkĩrĩkia wĩra. Yes. Yeah. So there are two stretch nĩgetha tũthiĩ aerobics. So tũthiĩ hau ũguo stretch. 1 2 3
and 5, switch. Saidia ingine. Stretch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Good. Now aerobics. Josiah, over to you. Yeah. Step aerobics. Tricky for beginners. Beginners, madore. As always. Yeah. Higher. Double knee ups. Mara mbili. Good. Switch. Aha. How come mwisho yani tena na hivi? You go. Give me 3 times. 1. 1, 2, 3. Good one. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ya mwisho. 1, 2. Give me side. Side. Josiah, speed your rat to Russia. Mara tatu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mweona ridola hii wiki. 1, 2, and 3. Good. Tudhi huko. Twende hapo. Give me 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 more. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To the how? 1. Ready? Josiah. 2. Hey. Go. 3, 4, 5, 6. Combo. 7, 8, 9, 10 more. 1, 2, coordination, stretch. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. To the out. Go. 5, 4, 3, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 more. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. Twende turudi. Tusoke. Mountain climber. 5, 4, 3, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Step and stretch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 more. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Twende ingine, set 2. 5, 4, 3, 2, and 1. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 more. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Turn the apple. 5, 4, 3, 2. Give me 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 more. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Switch. 21, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So really good. More than daddy and I. Hey. And then. Josiah. Really? Begin with Katia. Ready? 5, 4, 3, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Good. I'm going good. I'm going to do that again. 20. 5, 4, 3, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 more. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. You go. Oh, 1. And then back. 1, 2, go. 1, 2. Yeah, just had to hold the lead. And then speed. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 10. Good. Mambo. Twende hapo. Wow, my hips. Slowly. Gotura, how? Ukiachi hanini. Nice. Shoke haugo. Stretch haugo. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Twende hapo. Six, 7, 8, 9, 10. Hiyo mkono ingine. The same. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Nice. Twende hapo. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Twende hapo. Hapo. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10. Switch.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Good. And up. Up. Go slowly down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Switch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Step out and stretch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Switch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Switch sides. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ingine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Good. Woo. Yeah. Hey, dakika inyanya. Hata wa mazoezi maya. Hata wa mazoezi maya ni more of coordination. Niguo tuthithimire ndiye kana chuma nerona. Sweating. Yeah. More of coordination plus cardiovascular. Na rĩu gũkĩruta toxic thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũraigua ta boy? Ũreciria thithino ĩno ĩraitĩka ũguo? Yes. Hey. So nĩ ũkoraga tũrũ nĩ mazoezi wa boy ũngĩka wĩ mũciĩ. Ũrabatara o handũ. Hata mwaka ĩko ĩ handũ hena elevation. So you can do on the floor. Yes. Haya. Yeah, tuthi na mbere. Hey. Okay. Mako stress, mako nyihanyihia. Onyihanyihia. Video watu twara nayo kuma ya bicycle. Nene. Nene muno. Okay, tuthi hau ũguo. Aha. At least wambuke ũgĩikare thĩ ũkĩhurũke. Ona to gũikara thĩ. Tuthi hau ũguo boy. Pull. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Six, 7, 8, 9, and 10. Good. The shortcut to 2, 5, 4, 3, 2, and 1. Go. 1, 2, 1. Go, Kedia. Hasha. Okay, here you go. 5, 4, 3, 2, go. Give me 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Good. Ready how?
Tuthi hau uguo. Give me run. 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 5, 4, 3, 2. Give me 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Go to side. Give me a kick. And go back. 5, 4, 3, 2, go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Switch sides. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Give me a run again. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Last 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Give me a kick. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Good. Switch. 5, 4, 3, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Good. Mambo. Twende hapo. Nataka twende. Begin already kiatia. Kio tu. Sisi tunafanya hivi. Ready? 10 tu peke yake. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Good. Avoid. Haiguo atia? Ni umuthi ngwirire ndukanjaririe. Umuthi no atuherithia. Ndimũherithĩtie. Precious nĩ ũcio. Ũcio nĩ Precious na tindaga gym. Yeah. 8 months. Haya, Joy nake. Joy. Yeah. So. Babu yetoro. Yeah. Babu ikinya nĩ ikarire thĩ. So it's a good thing. Them at least mwachangamka. Ni ona kiria ndaigua nĩ rĩrĩ. Tugoka rũcinĩ nĩ gũturagwo nĩ mũtwe nĩ kĩhoma gĩkĩ kĩkuo. Nĩ kwĩna outbreak ya flu. Yeah. Influenza. Baru ndaigua thakame nĩ ĩracera wega mũtwe. Yeah. Rĩu ũraigua circulation. Okay. Nĩ njega biũ. Yeah. Yes. So just adukire mwiroreri kwa heri na thank you Precious, thank you Joy. Mwiroreri. Mwire kwa heri kwa heri. Mwiroreri oino TV. Mũririkanie kũrĩa gym ĩrĩ. Yes. Tuko gũkũ Mega Gym Fitness Center, Chambers Road. Na nĩ wega mũno kũnyitanĩra na ithuĩ. Na nĩ wega mũno gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ hingo yothe twĩkaga mazoezi. Ona program ingĩ iria ciĩkaga tũkorwo tũgĩka tondũ nĩ holistically. Gũtirĩ ũgima wa mwĩrĩ ũhana ciĩga cia mwĩrĩ. Gũtirĩ kĩĩga kĩngĩthiĩ gĩtarĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Nakĩo tũnyitanagĩra ithuothe. Thengiũ mũno na thengiũ Ino TV. Na thengiũ arĩa matũcereire. Na thengiũ kũrĩ eroreri witũ. Thank you Josiah. Yeah. Na team ya nyothe kuma mwĩtau Thomas. Masharia. Alice. Maureen. Joy. Precious. No, gina management yothe ya gym ino. Mr. Mungai. Na Masharia. Yes. Othe tukenda kuga asante. Nĩ ũndũ wa gũtũhe chance tũke gym. Twĩkire mazoezi kuo. Yeah. Ithuĩ tigoro kũnoga na tuonaga twĩkĩte ũndũ tondũ nĩ ũrakĩonaga thithino.
hatirĩ ũndũ ũngĩ. God bless you. Bye bye. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo.